Azimio la Umoja kwanĩrĩra mũtirithania wa Raila Odinga nĩ rita rĩa mbere Odinga aroneka kwĩyumĩria wega kĩng'ang'ainĩ kũhũrĩra ndebe ũtongoria wa atumia na rita rĩrĩ Batoni ya Azimio etatĩtie itata rĩa mbere rĩa ngumo ĩno matũra-inĩ ma Kilgoris, Enosae na Lolgorian mbere ya gũtambia ngumo ĩno itũra-inĩ rĩa Loita na mũthia kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama taũni-inĩ ya Narok mũthenya wa rũciũ. Mmeona juzi nimeteua mgombea mwenza wangu, nimeweka mama Martha Wangari Karua, simuona? Mama mnafurahi? Mama mnafuraha? Nani ameleta multiparty? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta mama kama Martha Karua? Odinga ni agathiririe Akenya arĩa metĩkĩrĩte kũiyũkia itua rĩake rĩa gũthura Martha Karua ta mũtirithania wake, akiuga ũtongoria wake marĩ na mũtumia ũcoreire bũrũri mbica ya mwĩhoko. Watu wamesema mambo mengi zaidi, lakini mimi nilifanya maksudi niseme kwamba tangu nipate huru mpaka sasa wanawake wa Kenya wamekuwa wamekanyagwa sana na wanaume. Ukiona kiongozi anatukana rais, anatukana baba, anatukana mashamba yenu, anatukana misitu yenu, anatukana mama kama Martha Karua, hujua huyo si kiongozi. Kũrũmĩrĩra ndũgamano iria ikoretwo igĩtumũka mwaka-inĩ wa Transmara na Kisii, Odinga thaithĩte mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao na kwĩranĩra kũnina ngũrani ici wona aiyũkia wathani. Patia hii wa Masai Kenya mzima, kwa sababu wa Masai Kenya mzima tuko na kura karibu 1.5 milioni. Tupatie 10% ya hiyo Kenya mzima. Hii 10% your excellency ni kitu kubwa sana, hiyo wa Masai watafurahi. Sisi tutahakikisha tumeleta uwiano mzuri katika jamii hizi zote. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhĩmbĩirio ũrĩithi, mũingĩ ũrĩtie atongoria gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia thoko ya mahiũ hamwe na kuinĩkĩrĩria tabarĩra cia waki wa mabarabara iria ciatiganĩirio. Barabara hii kutoka Ngorengore tutapiga lami kutoka hapo inakuja mpaka hapa Kilgoris, hapo inapita kupitia Enosae mpaka Awendo. Tutashikana na baba, atafanya kazi juu na chini litafanya kazi. Mbũtũ ya Azimio la Umoja nĩ yanjĩrĩirie kũhũthĩra mũtaratara wa gũcokanĩrĩria kura kuma icigo-inĩ itiganĩte na ikundi itiganĩte mbere ya gũtabania kambĩini cia hamwe mũthia-inĩ wa thikũ cia gĩthurano. Icera rĩa Odinga kaunti-inĩ ya Narok rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo gũtambio nginyagia matũra-inĩ ma ithũĩro rĩa bũrũri, arĩhũthĩrĩte kũhũrĩra ndebe mũtirithania wake Martha wa Karua, akiuga itua rĩake rĩtirĩ na nganja ona hanini na nĩrĩgĩrĩire atĩ bũrũri nĩ ũkwagĩra makĩria matũranĩte na Martha. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok, gĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.